Ndirakugeithia murata wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega Ngai atuhe na nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Ha ni haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai, tukomaniriria na mandiko matheru ma Ngai, tukahoyanira ona tukaina tuli hamwe na ciongoro citu igatuika cia gucanjamuka na cia gwikirwo hinya tuli mbere ya Ngai. Ndina thayo nimenyeirwo ni Ngai, ni nyonete wega wake no tugi wake, na ndetikia ati guoko kwa Ngai uri uturaga muoyo ni guguthiete na mbere gukumenyerera na gukugitira. Turorete oro uguo Septemba hakuhi guthira, no reke ngwire Ngai witu ari hamwe na ithui, na ciothe ciake no tugi wake ni cia gutura nginya tene na tene. Ndira tunyitane na Same Muriuki toina rwimbo rumwe rwake ainite na rwimbo tui rwimbo twanaina hau kabere rwiragwo Ngai niahete mugate ngahinguka maitho, na ndetikia Ngai ni guturathima na twike wega tukiina tuli hamwe. Ndugikire nguo cia kigoco twira mwathani ni thengio Ngai utuheaga mugate no kahingura maitho maitu. Mwathani arogocwo na ritwa ria Emmanuel rironeneha. Ikiukano indegeke ya theru mogana na nijare ya mugate wa moyo rohoni wetu galiri koneino ukoinoko utie na donegerino yaete mugate gaidu kamaito yaide tuto maline maro aliru gedo ine matia mumenyaka Maria mugate make mumenya ni aturete mugate tukahiguka maitho toria hiire atumwake ria mathie makinya Emau. Mwathani arogocwo ritwa ria Emmanuel rironeneha. Haleluya. Yesu muthamaki wa thina wa iguru niwe thayu wakwa na gikeno giakwa igeno mugate ndirugendo-ini na noyo kae muoyo ndakinya iguru yaete mugate Ngai ndukamaigwo turia iria tuto makinya Emau ari rugendo-ini matiamumenyaga Maria mugate make mumenya niahete mugate ngahinguka maitho toria aheire atumwo makinya Emau. Rwimbo rwega muno turainithio ni Same Muriuki, Ngai amurathime. Na nitukenaga ni undu wa inia maturirikanagia nyimbo ile twainaga matuko macio matene, nyimbo cia kiroho, nyimbo cia kuinira Ngai. Ngai agirwo marathima. Icio ni nyimbo ile twakurire nacio, nyimbo ile twakurire tukiinaga. Mwathani agironeneha. Tukore ukiri horo imera cia kuhariririo uria Ngai rimwe atikaga time akihaririria ndwake, tugakinya handu tukona ta Ngai ariganirwo ni ithui, kana tukona ta Ngai acereirwo, tugakinya handu tukeuria Mwathani gukai kurathia atia, no tukarikia undu uria wambire thini wa miturire itu no kaurikia. Ni tukinya handu tukeurio tukona twi kuraihu muno, tondu ni hari na na difference kana hari na itena inene muno between the promise and the fulfillment. Ngai agakwira nigeka undu muna no ndawikaga pap, ndawikaga na ihenya, ni atikaga time agikahingia undu ucio. No muthi ndira turore rugano twi muno rwa muiritu etagwo Ruthu. Ruthu ni twi rugano rwake ari ahikitio ni mwari wa mutumia wetagwo Naomi. Nake Naomi ni ari na muthuri wetagwo Elimeleki. Na nä ndä rarikana nä twarä horo å cio å rä a makwagire ng'aragu kå rä a Bethlehemu magä ikå magä kwa maombi. Na unfortunately Elimeleki na ciana ciake igä rä magä katia magä kua. Na rä u kä mwana kä mwe nä kä ahikä tie Ruthu, kä u kä ngä kä ahikä tie må rä two wetagwo Orpa. Orpa agä kinya handå akĩonani reke njũke gwitũ, reke njigane na andũ aya maroneka ta marĩ arume. No Ruthu akiuga aca, Ngai wakwa agatuĩka Ngai wakwa, kũrĩa ũgathiĩ nĩkuo ngathiĩ. Agiriski mũtũrĩre wake kũrĩ Ngai wa Naomi, na nĩ tũĩ maumĩrĩro mathiire atĩa. Na nĩho ndĩrenda tũrore rũgano rũu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndrona Ruthu nĩwe oka nĩ makinya Bethlehemu, gũtirĩ wa gatũ, matirĩ na kĩndũ kĩao, maraikara ina shante. Rĩu kinya mũirĩtu akĩra nyina reke ndũkamakenie, reke nyumagare, ndirĩ ona kahinya, ndirĩ mũirĩtu mwĩthĩ, reke thiĩ ngethe kana no tuone kanyamu tũngĩrĩa. Andũ akĩmenya ũrĩa Ngai atongoririe makinya ma Ruthu, kinya agĩthiĩ mũgũnda wa gĩtonga kĩmwe gĩtagwo Boaz. Na korwo no tũririkane rĩ, nĩ marĩ na ka relationship ka distant, nĩ uncle ya baba wao, kaũndũ ta kau. Nĩ marĩ na relationship ya distant na family ĩno ya Naomi. No Ruthu ndethire favors tondũ moaine kana kĩ arutire wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta.
aoyaga ngano makirima ngano gekurehe turia twaguaga tu nitwathiaga kioyaga nigetha monekana ni mari ona kindu gia kuria mena Naomi hwaini niyo itagwo nyaciarawe mena nyaciarawe hwaini akiruta wira na kio uria wothe Ngai amuteithirie no ni hakinyire handu hakigia na kaundu hakigia na chemistry gatagati gake na Boaz na akiona haya uguo Ngai ahota kuringa kiama uguo Ngai ahota gwika undu na agigitarwo ni mutumia ucio wetagwo Naomi uria agika nigetha na hangikinya handu ri Boaz agitikire gukimoya hana ta mutumia wake tothomaga uhoro ucio ndone ibuku ria Ruth chapter 3 na ukithoma chapter 3 ri ni ukuona ati Ruth ni athire uturia ataritwo ni Naomi na agithie haria Boaz ni kuri na hwaini magi celebrateaga na gigithie handu agikoma na ke Ruth ni amwire na ke Naomi ni amwirite uthie haria maguru-ini make wega cuka gake wehumbire riu ahumbire iyo yari kacha kana wari unduire wa kindu kiu ni kuonania atiriri ni wagihe undu agiru gukorwo gikana ndwikite in other words tuli urajuria no nyende ujurie kana korwo ti uguo ri no nyende utwike kiria twitaga a kinsman redeemer kana no utwike muteithiriria wa family itu ya Naomi no woe Naomi tondu Elimeleki ni wocio ni agikuire ndamutigeire mwana ndamutigeire ki kota ngige fulfill that responsibility andu ni mageragia gutaura hau na njira nyingi no yo yari kacha na yari custom ya hidio na riria Ruth onirie Boaz intention ciake na akimwira ni wagiro ni gukorwo kia responsibility ya redeem family ya Naomi maandiko matwiraga ati riria thire kwenda Boaz ukithoma kuma mraini wa chapter 3 ya Ruth mraini wa 10 maandiko maigaga atiriri nake akimwira atiri Jehova arokurathima mwari wakwa utugi uria wonania ni ukirite uria wonanirie kiambiriria ni undu ndunenda kurumanirira na anake mari atheni kana mari itonga na riri mwari wakwa ndugetigire ni kugwikira uria wothe ukuhoya andu othe aitura riri ni moye ritu ni moye wewe mundu waja ngatha ona gutwika ndi umwe waria magikumenyerera ri ni hari mundu ugikumenyerera wa hakuhe kungira riu kirare haha utuku uyu na rucine gwakia angikorwo ni ukwe ni ekwenda gukumenyerera ni wega na ni agakumenyerera no angikorwo ndekwenda ota uria Jehova aturaga moyo ni gukumenyerera kirare haha nginya rucini ucio ni Boaz urariria Ruth aramwira ni hari mundu ungi redeem kigo kiria kirahũthĩrwo gia Gĩkũyũ gia redeem kana gia gukura tondu Boaz ni ari na responsibility ta umukuhiririe family no amakure kuma menyoro-ini ya thina na mathina maria mahitukagira akimwira ndugakimake ni no ngumenyere no riri according to culture no ria maundu makoragwo mahana ni kuri ugukuhiririe muno makiria tukana wana pursue undu ugakinya handu ka pursue with a lot of hope ugacoka ugakinya handu Ngai agekira Ngai agatithia kana undu ucio ugatithia ukona riu ningi he undu ungi waimira ukapasiu mundu ugacoka ukarealize out of nowhere ni uria ciragia hihi ni egukuhikia or something of the sort ukarealize hena mundu ungi utaro uhoro wake ukaforo mundu ugacoka ukaigua hena gatiria ukaforoga mundu nigetha kuhe wira agacoka gakwira certificate onerendekana na nduri nayo ukaforo mundu na ni urona hena promise ni ireirwo maundu manene no hagacoka hakagia na gakoma hakagia na gitiria uguo niguo gwathire uhoro wegie Ruth Boaz ni amwira tiero ni no ngukure ni no ngumenyerere ni no nguredeem mwena family yaku no according to culture roikoragwo ihana ni hari mundu ugukuhiririe muno makiria wanakinya handu ta hau you had a lot of hope no ni wero hena gatiria hatingihoteka maundu matingithio guo reciria no hena gatiria no nginya twethe clarification handu fulani ndire na thina no njiki uguo no nginya heo permission no nginya hoe rutha no nginya nyone kana board ni kuhitukia tendeo no nginya nyone kana committee ni gwitikira wira ucio rutwo ukaforo ndu hagacoka hakagia na gatiria na tokorwo ndirariria mundu we in such a situation today uraforo wetio ndu ni kurari na lot of promises ni kurari na lot of hope no ni hwagi atagatiria Ruth no ucio aforo Boaz no Boaz ni amwira woi ona itanoka gukurari ni hari no ngi ukuhiririe kungira reke twambe tumuhe chance reke twambe tumuhe tuigua ria ngiuga na ndio ndiramenya many of us we hau wetrire macokio mekugatia
ni marenda mundu wa position ita yakwa, ni marenda mundu tani mundu tani no mamwecirie, ni marenda mundu na qualification ita ciakwa no mecirie horo wigi mundu with situation area day. That is where you are. How no ho Boaz yari, how no ho Ruth yari. No Ruth ni amenya godu mwe. Supply yake ti Boaz, supply yake ti Naomi, supply yake ni Ngai wa Naomi. Mwihoko wake ndwari kuri andu aya mandiko maugaga kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wa thi. Mundu ucio ni akwirire wira, ni akwirire no akuhe position kana kamweke thini wa kambuni yo, no mandiko makaiga kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wa thi. Ruth ni amenyaga supply yake ni Ngai. Angikoro ni wiru ya Ngai, undu uyu ni ukuhanika. Angikoro ni wiru ya Ngai, undu uria ambiriirie Ngai ni akaurikia. Akiiga mwihoko wake kuri Ngai wa Naomi, agithie na mbere kumwihoka Ngai uria ugite ati Ngai waku agatwika Ngai waku, akiuga itoki ucio niwe ngwetera. Ngwenda gukwencourage my brother na my sister, angikoro ni kinyete handu na Ngai agekira gatithia, Ngai agekira koma, ni rariguo anjerio ku expect iga mwihoko waku kuri Ngai wa kioneki giaku. Andu no maundu macio no matharare, ona no mage guka wega, no reke ngwire mubango uria Ngai enaguo iguru rigie muturira waku no akauhingia. Ruth ndakwire ngoro, and we know maumiriro mondo ucio. Maumiriro mondo ucio ni ate mundu uria ni oririo na akiugaca ndikwenda anything to do with that family. Uhoro wa family ndikumienda nie sawa na no akimanyora gwathiro ngithoma chapter 3 yothe. Boaz akiuga that is okay, ni ngukemoya and the rest is history. Hecio Ruth erirwo ni Naomi na no nyere gutigana cio muraini wa muico wa chapter 3 na niguo muraini wa 18. Naomi erire Ruth atiriri, nake Naomi akimwira atiriri, etera oguo mwari wakwa ginya umenye uria uhoro ucio uguthie, ni gukorwo mundu ucio ndangihuruka ginya riria uhoro ginya riria ari nino uhoro ucio. Ndirenda kuga atia Ngai ndangihuruka ataninite uhoro waku, Ngai ndangihuruka atarwirire kihoto giaku, Ngai ndangihuruka atakuhete undu ucio ukoretwo ukimwihokera, ukoretwo ukihoera. Ngai ndekuhuruka atakuhingiirie maundu maria uramwitikia atuike wa gukuhingiria. My brother, my sister, onokorwo ni haroreka ta atithitie, thie na mbere kwihoka Ngai, thie na mbere kumucothiriria. Ndari huruka atagucokeirie horo uria uramwihokera. Tucokerere our brother Steve Steve Ronato ine Same Murioki ati ni rwimbo ati niahete mugate gahingo kamaitho. Ngai witu agirogocwo na ritwa ria Emmanuel rironeneha. Amen. Ngai utuheaga mugate wa miturire itu tukahingo kamaitho. Mwathani arogocwo. Oiyero tirede makararu edoitie tukana soriririe wioke Jesu iwe wina moyo wa tene na tene. Yaete mugate kahingo kamaitho oria iria tumo makinya embao mariru gedoine matia mumenyaga maria mugate makemumenya. Amen. Niahete mugate gahingo kamaitho na reke ngwire onawe Jesu ni egukuhe mugate uhinguke maitho nigetha undu uria ungikorwo ukimwihokera no kwimwetera ni undu waguo atuike wa gukuhingiria. Karathi Halon Ngai akurathime ni kwirorera mwena Peter Njoroge, Jane Munyere my sister Ngai akurathime, ona Eunice Gathara ni thengio ndu wa message cianyu na thengio ndu wa moral support. Reke ngwire haria hatithitie Ngai no eguka uria wambirie wira mwega thini wa miturire yanyu no akauhingia to ni Ngai mutugi na ni Ngai mwihokeku. Thengio muno ni undu wa message cianyu. Reke tuhoe na ture Ngai atuonekanire kiumia giki giothe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndwagutwikira hinya na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati ona riria tuona miturire itu tayatithia riria maundu marathiaga wega hagacoka hagakinya handu tukirono nginya undu fulani utuke confirmed, tukirono nginya twetere aja yume kundu kungi torio turaga muoyo ni waturirikania ati undu uria wambiririe thiini wa miturire itu mwathani no ukauhingia.
twanakinya handu tukehoka andu tugeterera andu na tugatuika disappointed. Nwatwira ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wathi. No hoere my brother na my sister ati ungituhera haria twanehoka andu no teithie ngoro citu Mwathani mwega ituike cia gugucuthiriria na ituike cia guthie na mbere gukwihoka haria twanehoka mundu Mwathani tuohere na ni turetikie ati kuria gutithitie tondu ni tugwetereire tugakinya handu no anja imwe twetereire ati torio turaga muoyo na toria wonekanire Ruthu na keheo anja positive ni Boaz. My brother na my sister kiumia giki gigithie na mbere ni mekuona anja positive ya maundu maria makoretwo magikwihokera. Ni ndamarathima thiina wa ritwa ria Jesu uhinguraga mirango iria mihinge iria gutari mundu ungihingura na ni ndretikia ati ni ukuhingurira our brothers na our sisters mirango muthenya wa umuthi na kiumia giki giothe Mwathani. Maundu maturaga metereire mangiratuka akumona kiumia giki Mwathani ugithie mbere yao kimarwirira no kimeka wega. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku twerekere thiini wa tha ciaku tutinde thayo tugitire no tumenyere wega waku no tugue gukorwo ri hamwe na ithuĩ thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ngai witu ni ahinguraga mirango kuria itinetie na reke ngwire uria wambiririe undu ucio ukoretwo kipasio ni akaurikia na ndetigithiria kinya tahingitie undu ucio uramwihokera. Utithie thayo ni kwendera ni nguhoyagira wikirathimo. Thengio muno ni kwirorera. Ngai agwike wega.